Turauga ati ithuĩ tũrĩ aruti a wĩra Embu ati tũtigũcoka wĩra-inĩ tondũ tũtirĩ arĩhe mĩcara, and especially mũcara wa April mweri wena na mweri wetano, na tworia thirikari nĩkĩ maracerwo nĩ gũtũrĩha, matiratũhe sababu nginyanĩru, maratwĩra nĩ system ĩracenjirie na matiratwĩra magatũrĩha tarĩ, ona korwo nĩ maratwĩra tũngĩkarĩhwo rĩ no tũmĩrĩrie, no up to ihinda-inĩ rĩrĩ nginya ihinda-inĩ rĩrĩ tũtingĩra aruti arĩa wĩra twakiricaga ati makarĩhwo rĩ na maetereire mĩcara rĩ. Mwingi wa Embu twĩ ciana cia Embu gũciarwa, lakini vau mũndũ agatiga mwana avotie kana mwingate cukuru athie akarutĩre employer wĩra, employer tiramũfacilitate, na twĩci wega kwĩ mũndũ kwa county ya Embu mũcara wake arivagwa kuriva ya engi agiukira tariki 1 ya mweri agendaga ofisire kuvariria kuriva misara, igakinya tariki 30 ate murivu, igakinya ciingi tariki 5 the next month agandika marwa kauga ati mbia ni igucererwa na ate ici ikoneka ri. Wira yetu wa wira ni avinyiririku na twona violate notice ya musara gucererwa, tutierwa ni ucererwa nginya muthenya uriku, koguo anje nginya muthi tutie nayo na twende kumenya musara kwa ni gucererwa in that communication, twagirwa kura musara ni gucererwa na mukarivwa muthenya fulani. Niki kiratuma marege gutwira ni makora marikitie kuthondeka process yori na tureterera gukarivwa musara muthenya